Minista wokui Kipchumba Murkomen niarugoretie mĩhang'o ya ruhonge rwa NTSA ya kũgacĩrithia ũgitĩri barabara-inĩ hĩndĩ ya mambura ma thigũkũ. Murkomen augĩte andũ arĩa makuĩte mwaka ũyũ gũgĩkinya tarĩki 7 wa Dithemba kumana na mĩtino ya barabara nĩ ũikũrũkĩte gũkĩringithanio na mwaka mũhĩtũku. Mwaka huu tumepunguza ajali zenye zilifanyika mwaka jana, watu ambao tuliwapoteza tumepunguza kwa 8%. Lakini kupoteza watu karibu 3,999 bado ni watu wengi sana. Oho mwigana wadu wali ya moze te kumana na mitino ya farafara ni wongererekete na adu magana mwaza mamirogo eri nana. Mwakoyo makioja adu giri keda na magana matada tu mamirogo keda nana. Mare giri nyanya na magana keda mamirogo mwaza nana. Tayari niliwaambia ya kwamba tutalete makamera kwa barabara. Na mumeona tayari tuko na kamera mbili yenye iko kwa Southern Bypass na Thika Road inafanya ile inaitwa pilot. Tumeweka pia ingine Wayakiway na ingine iko Kinungi. Andu arĩa makuĩte thutha wa kũgũthwo nĩ ngari magĩthiĩ magoro ni andũ 1,450 no mwe arĩa makuĩte makuĩtwo nĩ ngari ni andũ 682 na atwarithia anduthi nĩ 1,062 mũigana wa ikuũ cia atwarithia anduthi kĩoneka gũikũrũka mwaka ũyũ na andũ 101 rĩomwe. Amu mwaka mũhĩtũku marĩ andũ 1,163. Kama wewe umeingia kwa gari na unaona dereva ni mlevi, kuna kitu inakubaliwa, na mimi nasema hii kama mwanasheria, kuna sheria inakubali kitu inaitwa citizen arrest. Dereva ni moja, abiria ni 14, hamtashindwa kushika huyo dereva moja na kumpeleka kwa police station ambayo iko karibu. Murkomen augete uduire wadu gukombora ngari cia hinya guthii nacio gicagi ni wongererekete na aingĩ ao makoretwo makĩrigĩrĩria mĩtino-inĩ ya barabara. Muriboti cia NTSA ironania matereba ma ũkuui na ngari cia mũingĩ marĩa makuĩte mwaka ũyũ nĩ 40, no arĩa makuĩte na ngari ciao kĩũmbe nĩ andũ 70. Anake araingĩ maroya kana andũ arĩa nini maroya ngari cia kahaya, tiga guthii gutica nayo gicagi, ngari ndĩrĩ mwago, ngari reke gũkinyia mũciĩ weka kaundo kare okwendaga gwika okoro ni muciari guthia kumwona umutwarire thigo kumurire thigo kuhamwe tondo ni turenda January tugakorwo twi hamwe ithuothe ni turamera na ni turoria thirikari tukiathiria mwaka uyu ngi ni turenda guciikira speed governor nduthie thiage siste tondo china speed urakora kurira thi 200 na nikioro na mitino ya boda boda ingihite tutiraga andu anake kuma 20 every day wathi mathibitari ngari ici ni cheko speed yakeria 110 kamata yeye na uweke ngari ndani mpaka tumalize hii festive season. Kwa hivyo all the highways it is 110. Mwige ũrĩtio ndũgetĩkagĩre gũthiĩ na mbere na thabarĩ mona ndereba ũrathiĩ akiunaga watho wa barabara itemi-inĩ rĩa kũnyihanyihia mĩtino ya barabara ĩrĩa yambĩtie kuongerereka mweri ũyũ wa Dithemba. Rĩrĩ thabarĩ cia andũ magĩthiĩ thigũkũ mĩena ĩtiganĩte bũrũri-inĩ ciambĩrĩirie kuongerereka, mũingĩ ũrĩtio ndũgetĩkĩre gũkuo nĩ ndereba o wothe ũtarĩ na ũigĩrĩrĩki barabara-inĩ amu ũgitĩri wao kwambĩrĩria kumana nao. Ngiribotire Inooro TV kuma Railways County ya Nairobi, itaguo Njenga Wambui.